no mieri itatu mbere ya gĩathĩ gĩa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte na ihinda rĩrĩa rĩrĩgĩtwo nĩ kamĩtĩ ya IEBC kũrĩ arĩa marenda kwĩrũgamia kĩũmbe gũkinyanĩria marĩa marendekana rĩgathira wa kana na amwe ao rĩu mathĩgĩtie kũhanda cira igoti-inĩ kwenda kahinda kau kuongererwo tondũ andũ arĩa me haha nĩ aingĩ nginya gũkĩra arĩa maraingĩrire na Jubilee naya nĩ watongoria mũno no twende tuongererwo thikũ cigana tuongererwo rĩngĩ ta wiki ĩmwe tuongererwo ta wiki ĩmwe kana ta wiki igĩrĩ ũguo at least ona ithuĩ twĩrĩnjĩste ndĩgũkũ thikũ ya gatatũ na no tũromĩrĩria tũrahoya Registrar of Political Party atue ofisi ĩno yake digital. But for the few that have been taken, even the clearance, they are being told that clearance will come in the next 2 days. So we don't know what is the plan. Kamĩtĩ ĩyo yaheanĩte nginyagia tarĩki 4 mbere ya kwambĩrĩria kũmathũrima gũkinyaria tarĩki 8 mweri ũyũ. No aingĩ ao marakinyanĩria itua rĩa kwĩrũgamia kĩũmbe thutha wa ithurano cia wamũrani ciama-inĩ ithurano iria ningĩ matetetie. Najua hata kama nimeenda independent watanipa kura. Ndio wananchi wajue vile wataamua. Kama ni chama wataamua ni sawa. Kama ni ule mfanyikazi wataamua pia itakuwa ni sawa. Na aya mari hinyinire ya gwetha kanya kage abunge kaheri riu ni meheretie kĩtetero gĩa tarĩki 8 wa kanana hamwe na wari senator Mutahi Kagwe ũrĩa ũrethaga gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Nyeri, abunge Kabando wa Mũkũrũ-inĩ Njogu Farũ wa Gĩcũgũ na mũbunge wa Gũthukio Isaac Moro ũrĩa ũrethaga gĩturwa kĩa ũbunge kĩa Ruiru. Aingĩ ao rĩu makĩranĩra kwambĩka kambĩini cia President Uhuru Kenyatta mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Na kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩama kĩa Jubilee rĩu gĩacũngĩrĩria gũthura mũikarĩri gĩtĩ mwerũ thutha wa John Mithamo kwĩyeheria. Mithamo rĩu arenda kũhũrana gĩturwa kĩa ũbunge kĩa Ndia rĩta mũhũranĩri kĩũmbe. Nĩ tũiga thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ oro rĩu na ndamera atĩ niĩ ingĩenda kuonana atĩrĩ ingĩenda kuona nĩ tũraruta wĩra twĩna ũrũmwe. Na kuma mũthenya ũcio wa nominations ndĩmũhũrĩre thimũ nyingĩ mũno nĩ aikari a itũũra ritũ rĩa Ndia na aikari aitũ a Ndia he kĩndũ kĩramanagenia mũno ndiramenya nĩkĩ maronire na andũ arĩa marathurirwo na ndiretĩkĩrire mũgambo wao. Ofisi ya registrar wa ciama cia kĩũteti arĩa maretha certificate ningĩ makĩendekana kũneana marũri marĩa makahũthĩra hĩndĩ ya gĩthurano kĩu. No aingĩ ao makauga marũri marĩa maraneanĩte nĩ maracokorokithirio kuona atĩ aingĩ ao maneanĩte marũri mahanaine. Ndetete simple rĩa mbere na indire ithano nacoka rĩngĩ na inda 45 symbols nacoka thaino ũmũthĩ nareta symbol 50. Koguo nĩ ra hope gwĩ symbols icio 50 at least symbol ĩmwe nĩ ngũvewa nĩ independent candidate. Tũrarehe symbol tũkerwo ĩna mũndũ ũgatũra ũcokagĩra na maũndũ macio ti mega. Amwe na arĩa mahetwo certificate nĩ gavana Joseph Ndathi, senator Kĩambi Gĩtũra, mũmbunge wa Nyeri Priscilla Nyokabi, John Mũtutho hamwe na angĩ gũkahũrana iturwa ciao ta ahũrani kĩũmbe. Cigĩkinya tarĩki 4 mweri ũyũ gũkorwo arĩ mĩeri 3 tu mbere ya gĩathĩ gĩa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Tarĩki iria mũndũ o wothe ũrarũgama kĩũmbe ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ mũmemba wa kĩama o gĩothe gĩa kĩũteti. Na kana Akenya nĩ makahe arĩa marageretie wamũrani wa kĩama na arĩa mararũgama ta andũ kĩũmbe kanya kangĩ tarĩki 8 wa kanana no gũtũgweterera. Griffon Tera, Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacũrũ.